no tukamatega ngoro wendagia njugu karanga ngoro wendagia theremende wendagia marigo wendagia kiria kingi nikio twika nyamũ ciĩtagwo hawking na muno aria mangenagia muno ni aria mekule mabarabara-ini tondu acio me barabara-ini maratega aria maroka na aria marainuka na matiginuka utheri na ni wega kumenya ati warikia kwarahuka na umagara wina ngiri yaku uguo ugure gacitoko kanini ukiinuka nduri inuka uria hana no urinuka wina kanyamu tondu meraga guku ni mucii wa mahiga na turiaga muhuko koguo waikara nyumba ri no kuhitane muno makiria ni wega gucua na ngwira wona ko ndu na plan kaba umagare hanini ucua waranire na aria atatwana ndungiga mundu gukoheka plan ati ruciu kangituika no kaume kindu atutigacagure mawira tondu mahinda maya ti maria tuga white collar job ni kwarituhire na gukurituha uguo ri no nginya turituhanie nakuo kinya riria turikigia na thirikari kubanga mibango miega makiria ni undu wa anake itu magetiga gukorwo ati mama ma college mama university wira wao no wa guthaka puru ati gutiri mawira mangi ma kuruta ni wega tumenye ati idleness is devil's workshop koguo ningihoya thirikari ino ikuo na thirikari ya county cigerie muno gukorwo igicreate njira cia guthondeka mawira na nigetha andu itu makoro kuri undu mareka maundu meciria moru monekaga ni undu wa gukorwo andu me indo na makiria andu anini tondu mundu munini reke ngure riria wa gwika ni atuka ni displayaga na uturo akona tabe muritu muno na reke urona anake ituru na kuhikania marakinya miaka 35 mundu atari agurana ni tondu wariguo ngurehe mutumia turiage ki koguo ni tugerie kurehe kiru gitagwo ideas cia gwiciria uria ona tugicaragia na kimawira macio turacaria macio metagwo skilled jobs mana kuma bururi manja tumenye maburu cio turatwara andu turamatwara tondu maburu cio ni makuru na makurite ni undu wa guthondeka economy yao ithu ni tuthondeka economy yao na tugerie baina kurora kuria kiragiria gwitu industrialization cikure wega tondu turahurwo muno ni andu metagwo Ethiopia tukahurwo ni Uganda muno na twahurwo ni Tanzania na ithu ni tuigaga gukuhora wa Uganda andu itu no kuhinga marahinga magithia kwi neighbor na thina uria muno na twinaguo ni undu wa kindu gitagwo cost of production tondu Uganda citu manufacturers tutiri na kindu gitagwo conducive environment ni undu wa gukorwo tuna high tax regime turarehia magoti ma industry maronete kindu 47% mundu ucio athie kuhura biashara ino kuri aria maraturira iganda-ini cia Uganda na Tanzania na Ethiopia ndangihota kwendia thoko ya East Africa tondu murigo wake uri iguru na thogora na gagiciria ntukuru uhoro ucio muno na uhoro wigi thitima naguo ni uhoro muritu muno tondu maina thitima itu iguru biu ungirora thitima ya Ethiopia ngwiraga thitima iyo kinyaga Kenya na 6 per unit na guku thitima iratura generate Kenya endagio 28 per unit ukayuria ati tikama tukiimport yothe handu ha guthondekaga andu no gutorera muguta njugu karanga tondu ngirora economy kugurwo 28 ndukirehe yothe kuma Ethiopia utwenderie ciringi ona 10 uthie gutwenderia iria tuthondekete na ciringi 48 kisugumuti kirorwo tondu horo wa thina witu komete KPLC ni andu matura hau meragwo ati nio mendagia nyamu cietagwo megawatts na ni gutura matura mariagira andu muhuko ta njugu karanga maina na thirikari ikone hotaga na maundu maria mangi kire genagirie horore na horo wa thitima ri ndi ndamenya gitumi niki ani wega tumenye maina tondu tutigikorwo turaingata iganda Kenya ni undu wa goro wa thitima na gukorwo ati cost of production ni rituhire muno tukahuragwo ni Ethiopia na Uganda ukite guka na Tanzania na tutiramaka ndiramenya ati tugutigwo tuhana atia maki magarothe asante thank you no muhesh na discussion ado magiro kroma kiaririria muno makiria na Eric dio kana ni rona ta ikoretwo iri deliberate kana niki ikoretwo na ndona nginya tha ici ni turarimo ni commit target ya igoti riria turakiungania no mauru macio mothe gakuya muheshimiwa arahutia ri na gutuika membunge-ini dio ni agutwira kana ni makitie migoyo kuria bunge ni kinya deliberate tondu gutiri mundu tarona uria kurathie na mbere ti kinya deliberate ni makinya tuoire tukionaga tukioyaga na ni twetikirire moyo na makinya ma moiro 1 ni MPs ahede ya Kenyatta ti Kenyatta muthe Kenyatta Uhuru na hede ya Kibaki na MP ahede ya Ruto
especially MP a hĩndĩ ya Kenyatta Uhuru nĩo marehire thĩna mũnene mũno tondũ wake nĩ twoire maroni maingĩ mũno kĩndũ twĩtaga commercial loan. Commercial loan icio tũtiacihũthĩrire wega. Twoire commercial loan tũgĩthondeka bara kũndũ gũtararehe production. Twoire commercial loan tũkĩhũthĩra kũrĩa gũtarareha kĩndũ gĩtagwo mbia, gũcokia mbia, na rĩu mbia no nginya cingĩethirwo cirutwo kũ. Rĩu ũrĩa gwathire nĩ rĩrĩ, thirikari no nginya ĩtaxi we ĩthiĩ kũrĩa production imwe ciumaga. Angĩkorwo nĩ thitima, ĩgataxi production ya thitima na consumership ya thitima. Angĩkorwo nĩ maguta me raithi mũno, thiĩ Libya. Me raithi mũno, lita ĩmwe ya Libya nĩ ciringi gĩbaũ. Lita ĩmwe ya maguta. Gũkũ lita ĩmwe nĩ mbia cigana ya maguta ma betũrũ? Nĩ 100. Nĩ wanyita. Koguo maũndũ maya mothe ti wendi witũ. Ni wendi wa maundu maria twereheire na mamwe ni twaremirwo gwika atia. But what will happen to Mheshimiwa Roiga atiriri, ni twagite riu tutire competitive na mabũrũri maria mangĩ turiganitie maratu overtake iganda cirima gũkũ igathi mabũrũri-inĩ macio, then ni guthondeka turathirikana ni guthukia makiria mabũrũri ma uria mekire ri riria ithuĩ tuonire twako twi andu a kuhuthira mbia ũru o mare na prudence ya kuhuthira mbia, matiahũthĩrire mbia cia ũru. Na rĩu ngũkũhe example ta Ethiopia no turauga. Ethiopia nĩ mathondekete demu nene mũno ya guthondeka thitima, na demu ĩno yarehe inegene. Ethiopia kiuga mũndũ wothe ũgũtũthogotha nĩ tũgũthiĩ bara. No to Ethiopia nĩ yetĩkĩrĩte gũthiĩ bara na andũ arĩa mekũmathogotha. Makiuga angĩkorwo maĩ maya nĩmo livelihood witũ, ĩyo ya Nairo nĩyo tũkũhũthĩra. Magĩthondeka demu nene mũno. Africa thaa ici nĩyo demu nene. Mararuta thitima megawati cigana. Bara nĩ yarũirwo ya Ethiopia na Egypt? Ndiarũirwo. Egypt no irona maĩ? No irona maĩ. Gũkũ nĩ marathondeka thitima? Yes. Cost of production yaku tondũ nĩ yagĩthire thĩ nĩ ũndũ thitima nĩ tuwe. Gwathire atĩa? Aya tũthiĩ Jinja haha na tume Jinja tũthiĩ nginya damu ya Congo. Congo nĩ me thitima nyingĩ mũno na mena njũĩ nyingĩ mũno. In fact Congo no mafidi Africa ng'ima na thitima. Koguo production yao nĩ lower. Ithuĩ rĩ njũĩ citũ twekire atĩa? Twa maintainire na gũthũkia marũĩ marĩa mothe twarĩ namo na kũmahũthĩra otherwise. Rĩu twacokire gũthiĩ geothermal moigaga atĩ nĩ cheaper. Twathire kũrĩa Garissa tũkiuga nĩ tũgũthondeka thitima ya rũhuho na yake na kuma kwa riũa nĩguo nĩ twathire project ĩyo tũtire twathie. Any project wanjagia gũtirĩ project ya thirikari ya Kenya nene ithiraga wega. Mbeca ciũragĩra kũu. Nĩ kũra. Ngũhe example wega. Rĩu nĩ tũrĩhaga rũni rwa SGR. Tũtũratwĩra ũthiaga na negative. Ĩyo nĩ kũmaanisha atĩa? Tũkarĩha na tũrĩhe tũkĩrie mĩaka. Tũkĩrie mĩaka ya kũrĩha marũni maya. Ciana citũ rĩ ciagirwo gũkorwo maũndũ maya nĩ maracoka economy-inĩ na provide production na gũcokia mbia economy-inĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩcokagia mbia. Ĩno nĩ Kenya Airways. Nĩ hĩndĩ ya mbere Kenya Airways iratwĩrire rĩu nĩ maracokirie mbia. Mĩaka 10 na kĩndũ matũraga mathiaga negative. Aya Ruto ndarĩ Kenya thaa ici esaina gwĩka atĩa? No maroni aretha. No gwetha rũni. Rwa gwĩka atĩa? Gũthondeka bara. Bado tũrĩona maroni mangĩ. Bunge ya mheshimiwa nĩ yathire ĩkĩruta kĩndũ gĩtagwo gũthuthuria na kũrora kĩrĩa president arathi kũgĩra na gũcoka gũthuthuria na kũrora kĩrĩa president akũhũthĩra Kenya. Makĩruta piũ. Ũndũ nginya thirikari no yendie rĩu parastato ĩtarĩ na kũrorwo nĩ bunge. Rĩu nĩkĩo ndĩrakũra maũndũ maya nĩ ithuĩ twĩrehagĩra. Tũngĩ complain thaa ici atĩ production nĩ yambatĩte kana thirĩ witũ wĩ igũrũ rĩ, no warehire mathirĩ maya? Nĩ ithuĩ twereheire. Na rĩrĩa mũndũ fulani a complain tũigaga nĩ arathũkia thirikari. Rĩu gũthũkia thirikari nĩ gũkwĩra ma. Rĩrĩa tũranegena twĩkĩrĩte thaburia mũtwe, amwe moigaga atĩ athuri Gĩkũyũ matiagirwo gwĩkĩra thaburia mũtwe nĩ thahuanga nonsense. Thaa ici rĩ thaburia ĩyo twĩkĩraga mũtwe yarĩ synonym ya kuonania atĩrĩrĩ twĩna thĩna. No rĩu rĩ ithuĩ twekĩrire Ũgĩkũyũ na ũgĩ witũ mũingĩ tondũ nĩ mũndũ fulani ũrekĩra thaburia mũtwe. Thaa ici rĩ tondũ nĩ yagĩkinyire mũciĩ rĩ thaa ici no ũtarekĩra thaburia mũtwe. In a way ti mbica ya ma gwĩkĩra thaburia mũtwe no ũtarĩ na thaburia mũtwe. Atĩ nĩ rwakwi nĩ ithuĩ twegĩrĩrĩire na mheshimiwa tũkithire nĩguo Eric Aroiga maybe maũndũ marĩa matũkinyĩtie haha
nĩ mĩhũthĩrĩre ya mbeca ũru na ngombo iria tũrakomba interest wako twĩna interest ya igũrũ mũno makĩria ona tũtarĩhĩte thirĩ interest wenyewe tũtingĩ ona tũrahũma kũrĩha but you see even now the president example ya biakora no na kũrũkũ twathiaga kũhanda mbembe Mombasa kũndũ gwetagwo atĩa ĩno yagarana kuraru mbia icio ciorĩire kũ okay na no tũracirĩha on the same president thaici ekuria mwena wa China actually ndiamenya ngwatanĩro itũ na America kuhana te tondu hena mugeni uragenaga kuma kuria America mweri ya 28 no igwa kwina icera ria kuria China ri thabarĩ ĩyo nĩ ĩratĩrire nĩ umithio ũrĩkũ tũkuona nĩ gũthondeka tũrathondeka kana no kũingĩra tũraingĩra marima-inĩ makĩria na ngombo ici tũrathiĩ kũgĩra na iria tũtiramenyekana nĩ mũkoretwo mũgĩci tabarĩra wega na kĩrĩa tũkũreherwo rĩ nĩ twĩna ũigĩrĩrĩki wa kũhũthĩra kana wa kũmũrĩka ũrĩa gĩkũhũthĩka. Thengiũ Maina tũtanathiĩ reke nyambe njoe thĩ John-inĩ gwakwa ira nĩ kũrakorirwo kwĩna sad news tondũ nĩ tũraruzire MCA wakugwetwo Kayu North nyambe njoe mweke ũyũ heane condolences kũrĩ family yake na kũrĩ arata ake ona kũrĩ county ya Nairobi nĩ ũndũ wa na constituency yakwa kwa jumla na andũ othe a kũrĩa Kayu North ward kũrĩa arakoretwo agĩtungata na njuge nĩ ũhoro wa magania mũno tondũ mũndũ ũcio aroimĩte gwake mũndũ mwega agĩthuĩra aracoka rĩgua mwĩrĩ ndũroka wega araciria gũkinya harĩa AR na atanatungatwo AR aratuĩkana ũũ nĩ ũndũ tũhaũrĩte mũno tondũ nĩ mũndũ marakoretwo magĩthogothana mũno na gavana wa Nairobi rĩ twakiuria kana hihi gwĩ kĩndũ gavana wa Nairobi angĩmenya hihi gĩkoretwo gĩkonainie na gĩkuũ gĩkĩ na twakiuria atĩ mũno mũno kĩrĩa tũngĩenda no twende ũthuthuria wĩkwo kamili na nĩgetha tũmenye gĩkuũ gĩkĩ kana nĩ gĩa kawaida kana nĩ gĩkuũ gĩa kũrehererwo na nĩgetha tũkĩmenye kana hihi nĩ twacoka harĩa twakĩrĩ mũndũ agatuĩkaga atĩ nĩ ũkũhuhĩrĩrio kanyamũ na hau na uma mũndũ mũgima ũgatuĩka mũndũ wacoka wathinĩkana maũndũ macio no twende thirikari mũno mũno makĩria ũhoro ũcio ũnyitĩrĩre mũno mũno tondũ no twende kũmenya mathĩna marĩa marakorire mwanake ũcio ũgũtwo Joe Munufe na nĩkĩ kĩraumania na gĩkuũ gĩake nĩgetha tũhote kũmenya ũhoro ũcio na post mortem no twende ikwo na mũno mũno tũkorwo twĩna private na tũkorwo na public nĩgetha tũmenye outcome ya result ĩyo tondũ uma nĩ ũtũmaga andũ maiganĩre na koguo tũngĩgĩa na uma wa kĩrarĩ cause of the death nĩ tũkũiganĩra na tũgũtiga gũkorwo twĩna mathũngũ ta thĩinĩ witũ otherwise ngĩũka harĩ ũhoro wa icera rĩa mũnene rĩa China reke njuge nĩ atĩ na mwenye ũrarĩ kamĩtĩ-inĩ ya trade we Uhuru nĩ erĩga gũthiĩ thabarĩ ĩyo akĩhoya mbia cia connect nyamũ ĩgwĩtwo SGR kuma Naivasha kũmĩtwara Boda na magĩthiĩ na Raila na mũcaina akĩng'athia na mbia agacoka matarĩ nacio hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo mũcaina nĩ akĩonete mũndũ wĩtagwo Westana nĩ atũnyitĩrĩire mũno tondũ thutha wa mũcaina akĩrehe thĩna mũno Ruto nĩ akorirwo aiyũkĩtio mũno nĩ Whiteman mũtumia ũcio akĩmũnyitĩrĩra mũno akĩmwendia mũno kũrĩa bũrũri wa Amerika na thirikari ĩrarĩ kuo regime ĩyo nĩ ĩrakorirwo mũno nyitĩrĩire William Ruto mũno mũno makĩria na ndikiũĩ kana relationship ĩyo nĩ ĩgũthiĩ na mbere wega na regime ĩno ĩkuo mũthĩ ya Trump na ngagĩciria hihi nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna magecarĩ no korwo mwĩhoko ũrĩa William Ruto ararĩ naguo wa kuma Amerika akona hihi nĩ ũgũkorwo ũgĩkorwo ũtarĩ na umithio na agagĩciria no wega gũcoka o kũrĩa gũgĩtagwo China akĩrore kana no mahote gũkĩmũrora kana no mamũhe ngũnjo ya ngombo ya gũthondeka bara ĩno na akiuga ya rironi na ya gũconnect rĩru ĩyo gũthiĩ Busia no mena harĩ ũndũ ũmwe ingiuga nĩ wega tũgathomaga gĩthomo na andũ arĩa matũrigainie nao ũririkane atĩ twĩna mũndũ wĩtagwo Mũtanzania arakire rĩru ya SGR kuma Dar es Salaam ĩrathiĩ kinya kũndũ gwĩtagwo gwa Kagame na ndanahũthĩra mbeca cia dona kana mbeca cia thirĩ arakire na indo ciake koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩtũrema no nĩ tũkoretwo tũkinyĩte ihinda rĩa gũkorwo atĩrĩrĩ
anga nä tuonete tå tingihota kuruta wä ra na kä o gitå na tå hå thä re iria cie citå na twä ke maå ndå tå tangä komba no ngå ria hihi ngombo ici no wega tondå wa mbere nä atä tå tingiuga William ndongereire magoti ma kå igana tondå magoti nä ongereire magoti matahana magoti na magoti macio rä angä korwo matirä marahota gå tå ruta å kombo-inä no må haka tå kombe rä nä ciäranä ro citå na William må no ciarä cia kå nyihia ngombo na nä guo nä tweciragia atä rä rä kä roto kä u gä ake rä no gä tå me bå rå ri å yå å gä cokacoke na mathirä magwagwe no ndacåthä rä ria harä a tå rä twahota gå komba ngombo igå thiä ikä ngombo iria ciarä cia må ndå gwä two Uhuru Muigai wa Kenyatta na tå kore tå gä tiga ningä bå rå ri å rijimu yake ya mä aka 5 na ti 10 atä ningä twä na mathirä marorete tiririoni 20 horo må ritå nä njugaga ona akorwo nä tugaga atä thirikari ya Uhuru nä yakombire ngombo icio nä cionekaga kå rä tondå å ngä rora rä reke tugarie å horo wa ma å ngä rora nyamå ciätagwo bypass iria irakirwo hä ndä ya må ndå wä tagwo Muigai wa Kenyatta nä nyingä må no na ti Kenya ti Nairobi theri kinya Mombasa everywhere hå tå ngä ndå korwo å horo wa infrastructure nä å ngä njå ria mbia kana gwä kå ndå ngiracio na no ndä cione tondå kinya kå rä a ndogo kundå kå hingå kä te kå hingå ka kå na ti mbeca tå rautaga citå cia gå kå nemba icio cirarä cia ngombo koguo ngå iga atä rä rä gå komba na bå rå ri wa Amerika nä å kombaga no ngombo kä rä a maina cibataraga nä ngombo igakorwo atä cia kombo kå rä a ciathiä prudently ikahå thä ka na igakorwo ngombo ä yo ndä natwarwo kå rä current expenditure tä karehe mä cara ngombo yatwarwo harä project na project ĩyo gakä rutwo kamenya nä project ĩtagwo Kamau ĩkarutwo ĩkarä ka na twatigä rä ra atä nayo ngombo ĩyo ndä na thia exgerĩtwo nä getha gå thondekwo kati iria cia gå tinda onake thä inä wa Mũcaina nä amenyerire ma 10% we wathiä nä å bangaga nake tondå nä må ndå wakorirwo må ndå må biacara wa biå ndomaga mwana gå ciätie nake må rana wamwä ra kati yaku ĩhana ona yaku ndarä thä na no gwä kä ra kä raga harä akakågera må rigo igå rå reke å tugaga atä rä rä må no makä ria no twende ngombo iria igå kombwo itigå korwo nä ngombo ciretwo cia government to government atä project ĩyo Mũcaina atåhe mbeca no nginya mä rute na oka kå mä ruta ndekore thiä tenda ekore no gå ciätwo government to government tondå hau nä ho tå ragä ra tondå kamenya kana nä kå henio wahenio ithukia tondå nä gå thukia rä rä a twathiä competition nä njega tondå wahingå ra kå rä andå othe thä inä wa thä matende kå gå kinya må ndå wa raithi nä å kå muona maå ndå macio no mo tå ngä enda marorwo må no makä ria tondå thaa ici tiga mbunge rä u ä gä tä kä rire gå hä tå kia watho na watho å cio no hä tå kirio nä majority na thä na nä atä ta rä u William my friend nä agä å kire baba agä å ka rä u baba ongererwo kura cia må ndå wä tagwo William haya tå rä twaragwo å rä a Gachagua aratwarirwo the video koguo gwä ciria atä hihi nä kå rä agaga numbers cia kå hä tå kia maå ndå marä a ona ithuä tå raigua nä matå hinyä rä irie no korwo kwä na thä na kå ringana na å rä a mbunge å må thä ĩhana na ona warora maå ndå marä a mahätanire ta macio tå roiga ma thitima na maå ndå marä a mangä mekä kire tondå gå korwo nä majority mabutaga kura tondå mbunge tradition nä voti ikagio koguo voti ya majority ya cinda no menage mbunge othe no ti othe mama mwena ũrĩkũ mama mwena ũmwe kũrĩ makararirie na nona rĩmwe kinya speaker nĩ athiaga ka overrule nyamũ icio ciĩtagwo ai na nays ona ciuma ai akauga nĩ nays na akaburudos maũndũ mamwe nĩ mekaga mbunge ĩrĩa maũndũ mangĩ funny ona warora ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere koguo nĩ tũkwenda gũkoragwo atĩ mũndũ wĩtagwo speaker nĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo very impartial nĩgetha agakorwo atĩ kĩrĩa areka nĩ kĩndũ independent kirakorwo andu othe mena marakorwo na wigirĩrĩku na njuge ati tondu Rũgaro arorete mbunge ni agũthii mbunge yo ni arionaga ari hura kinya metha no akona ni irahituka indo ingi nungu akite kwenda na ikahituka tondu niguo tradition ya mbunge yakitwo thina wakwa ona tukiugaga uhoro wa development ya Kenya wa hindi ya Uhuru na hindi ya Kibaki. I'm happy that he maundu mekikire tungiona na I'm also very sad ndaigwa kiha muno ukorwo turarereria development tukimenyaga he maundu ma developiro kundu kumwe na kundu kumwe gutiari develop gukuria very simple ni rwathie the wa Nairobi ugathie ta Kericho ni rona thoko ya Kericho bas mauragirwo tari
no amenya Mount Kenya thoko ciothe nĩ njake. Thoko nĩ ciao under the new constitution, Eric. Ndenda gũkũhe example. Ciarĩ cia county, citiarĩ ona itirĩ nginya thaa ici. Mbia cioka cia World Bank ithiaga atĩa? Actually, ni county yagirwo kunengerwo tiagirwo guthi national government. Reke ngwĩre brother, ona tũngĩagiũha tondũ ndĩranyita kĩrĩa ũrenda kuga, na which is true, thoko nĩ cia under county government. No thoko ciakirwo no. Ma president mo. Thank you. Uhuru akire thoko ciothe kũ? Irĩkũ? Okay, ndũrĩ waciona. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ona tũkĩrĩhaga mathirĩ, reke njuge ha tondũ ndĩrarĩrĩria Kenya, ona tũkĩrĩhaga mathirĩ, reke tũ balance development Kenya yothe. Ũgĩaka thoko Rũirũ, reke ngwĩre, ũgĩaka thoko Rũirũ, aka thoko Bungoma. Ũgĩaka thoko Bungoma, aka thoko Siaya. Actually regime ya Uhuru wa Kenyatta rĩ, tũgicoka hau rĩ. Ngwĩcia gũtirĩ mũndũ ũrahũrirwo commercial loan para ciothe cia kuoko. Gũtirĩ mũndũ ũrahũrirwo nĩ gũkorwo akĩrehe mũndũ utamũvotĩire ta Uhuru wa Kenyatta. Tondũ tarũ Gĩthumo no kwari horo wa barabara. Gĩthumo nĩ city. Brother, we are talking about a city. Dauga Bungoma, dauga Siaya. City nĩ different muno. Tondũ city will develop. Tondũ nĩ koragwo na mbia ciake. Ona amenya development of a city. No nginya expenditure ya city. No nginya redevelop. No ũngĩrora matown. Ndakũhe example. Thoko ciakagwo kũ? Thiĩ haha Makueni, thiĩ haha Ikamba, wone kana thoko ĩna roof kana andũ matirĩ nja. Na no haho wa heituka River, thiĩ haha Masako wone. Okay, okay, tũkĩria ũhoro wa thoko rĩ. Thoko no Rũirũ. Ndinauga Rũirũ, ndaheana example. Okay. Ũngĩenda ku develop Kenya, develop yothe. Ona no njuge thoko ya Thagana, no njuge thoko ya Nakũrĩa Nyĩrĩ, ũgĩthiĩ na Nyuki, ndiyo ĩtagwo Chaka. Nĩ njake ciothe, thiĩ haha Masako, thiĩ haha Matu wone thoko kana nĩ njake. You have to develop everywhere. Ona rũni rũkĩrĩhwo, rũrĩrĩhwo nĩ Kenya yothe ĩkĩmenyaga haha twĩna thoko, tũtirarĩha rũni kĩndũ tũtarĩ, kĩndũ gĩatwarirwo mwena ũmwe. You have to be honest with one another. Nona, andũ makuaga maĩ, ũkoya damu ũgaka haha Karemeno 40 km from another dam. Wĩna damu igĩrĩ. Aya, andũ acio angĩ matirenda maĩ macio marathiĩ andũ acio angĩ matirenda maĩ. Andũ acio actually matuĩka ona nĩ displace Ndenda gũkũhe example. Okay, maĩ macio marathiĩ. Ndenda gũkũhe example. Mombatha nĩ wona andũ magĩkururia kĩrĩa mĩgogoteni. City ng'ima magĩte maĩ nĩkĩ? Aya ndakũria rĩrĩ, Gĩthumo nĩ ũrakora mĩgogoteni na Gĩthumo hau nĩ fresh water. Nĩ ũndũ kĩ? Develop the whole country. Develop it barabara peke yake nĩguo. Ndaigua uga atĩrĩrĩ, Gĩthumo nĩ city na nĩ ku develop ina business he maũndũ ma national government, you have to share resources. Mombatha kũkururagio mũgogoteni nĩkĩ? Ĩha damu ya gũteithia Mombatha na maĩ. I'll ask you a simple question. Gĩthumo kũkururagio mũgogoteni nĩkĩ na maĩ me hau Lake Victoria? That is not the work of a governor. Gukururagio nĩkĩ na thirikari icio ciothe Eric tũraria ũhoro wacio ona itikoretwo na hau nĩho ngũkwĩraga atĩrĩrĩ, MP angĩkorwo nĩ meciragia na matige ũkabira, magĩrĩirwo kũ develop Kenya ng'ima, makoiga atĩrĩrĩ, twĩna demu haha na haha na haha, to develop fulani kũkona demu, no tũtigae kwaria atĩrĩrĩ, Kenya nĩ developed yothe, no ona nĩ ũrona discrepancy ya development mwena ũmwe. Mahĩtia nĩ mau Eric, tondũ no nginya tũiguanĩre hau, tondũ mahĩtia nĩ mau tondũ rĩrĩ, thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa rĩ, ĩna mbunge a kũndũ guothe. From all the corners of this country. Yes. You know, nĩ matwarĩte misword of the same. Nĩ twaragwo. Na tatarũ icire otoria mheshimiwa Roiga rĩ. Na icire majority rĩ. Okay, ndĩrenda ũrĩkie statement na atĩrĩrĩ, data icire Eric rĩ. No wĩna majority thĩinĩ wa mbunge. Tha ici Raila Odinga thĩinĩ wa thirikari as this. Koguo nĩkĩ ndenda gũkũhe example. Damu ya Kitui rĩ yanjirie hĩndĩ ya Gĩbakĩ. Karemeno yanjirie hĩndĩ ya Gĩbakĩ. Nĩkĩ ya Kitui nginya thaa ici ndĩrĩ yarĩka? Karemeno nĩ ndĩku. What is the difference? Give me a reason. No ajali. Aja nĩkĩ? Ya ngũkwĩra aja Karemeno yarĩ ya President Uhuru nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ na he could bulldoze the resources.
area area me uregani they can wait for 20 years. But you see, Eric, it is not right. It is not right. Abawoe na mwesibiwa ni wega. Okay. Ekwa kaundu kanini. Okay. As much as they tukunda kuga ati resources ishare was skewed riri. Formula yako ga biari. Cia thirikari ri. Yes. Riu ona ndore hinyagiriria ni ayo arahura. Na wabara ne aria magote kuhura ne kwaria no rahura githe ndi akira waria ndukena ndukihorere nyambe nguria atiriri tondu ungirora kindu gitagwo mai matwaritwo thiini wa nyamu citagwo devolved government niguo kugative matwarite koguo ndungitwira atiriri governor akomari gucugurikira mai ri no ngunya thirikari nene riuka nigetha andu matikagucie migogoteni koguo governor wa Kiambu ni wa kire Karemeno twambe tutigo horo Karemeno ndenyuogwo mai Kiambu mai macio mai ma Karemeno mothe no mai macio ma Karemeno mothe mokaga Nairobi mai maria maragirirwo o kuria Northern Corridor maroka Nairobi mai ma Nyandarua ma Sasumu Dam mokaga Nairobi tondu Nairobi reke ngwire maina ri ti ya mundu umwe ino ni cosmopolitan na ni capital city na tutiri hindi turauga ati turabata nyumba cia highlights na tutiri na mai ma kuigana koguo tutingihura Karemeno ndigakwo tuhure na Northern Corridor ndigakwo no yanyua mai mau haha roigo ni mothabaga namo riu arehe mbare no ararehe ri na umuthi ri twina miaka iri na nuthu ya William Ruto kuma ndamu arauga ikamba irikuo no ugiritie Ruto akirikie hau ona barabara cia mau ri uratigire itari ndiku cie makuota urenda kuga ati nima project ciothe arakire irathira koguo ni arikirie project ciothe cia kundu gutagwo gitaro giake gatagati na no kureta naka no kukungi no ngicuthiriria reke ngwire mundu gitwo Maina mundu witagwo handshake witagwo William mundu witagwo Raila kiria muno na joy atagi handshake ni atikinya development ahota ku negotiate aikire muno ku negotiate ujina ne wewe giteini na budget ihutukagira bungeri ungithi kuhura muthamaki atia kiria ngwende 1 second kiria ngwira ikuga ni riri ona tukirihaga maroni ni turihe equitable distribution of resources. I get you. Like I go dikuwaga ati amwe matika develop amwe but equitable distribution of resources. Na Eric ndado kona kuria ati tugicoka. Okireha roni ya commercial roni ya bara ni ikorwo guothe. Abonyite Eric tondu kire gitumaga tukwo twina representative thiini wa bungeri nigetha mathi maturugamire from bururi wothe togu ndakorwo ngikwira. Na ndenda tucoke nawe kuma hindi ya wathani wa Mwai wa Kibaki hindi ya turaigana goro uguo turi nie nawe. Na tugicoka no nyende ukorwo gitwariririo na thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya kore thiini wa X ni @Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na turi thiini wa mururumo ucio no ega ngurikane na mbeca kwitukira *283# *283# gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe ucagure box imwe gatagati ga icio ithathatu na nigetha ukorwo kihotanira mbeca cingi kinya ngiri 500 hinya *283# gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe cagura box imwe ari icio ithathatu na nigetha ukorwo wina mbeca na no wihotanire nginya ngiri 500 o box ina kindu na nitukinyikire thiini wa ikireka ariri Eric ni dio no to problem ni todo ndenda tumureke oro wigi leadership across the board tondu kurendu maraigwa guo rauga and it is very true. Yes. No ndenda tucoke nawe from 202 ri Raila Amolo Odinga ari prime minister no ari no waigiriye Kibaki ari minister. Yes. Minister of etagwo ndu ino public works etagwo ndu nigetha ambie guthondeka mabarabara ki ni tukerere ya mabarabara ni tuke thiini wa 207 Raila Odinga agituika prime minister yani serikali ilikuwa ni kama nusu ni tuke thiini wa 2018 Raila Odinga akigira thiini wa handshake thirikari after miaka igana gutire mundu wa mwaragerio no kone miaka igana gutire arikire project igana ni tucoke thiini wa 2007 Kalonzo Musyoka ari vice president ari thirikari ni gatagati you know hendirio kuga uhoro wigie hindi tokwari uhoro wigie leadership play kurendu matare makome na deputy president kurendu makobata na vice president kurendu matare makoro na prime minister vice turaharia nawe Raila Odinga thirikari ni na kiria kirathira mbere ri ite ni turona ni irahenwo taru muri wa Oburu Odinga na hairwo gitina ki na nie ndire ina wenduri wi haha koguo ri thina ri no thina no Eric thina ni Mukenya ni wa thina o
riria Kenya ino ya formirwo 1963 igituika republic igicoka igituika democracy tugikorwo na Kenya itu tukiambi kuga tukiambia ukabira ati utari giti-ini gia presidency kwanyu gutingitherema hau niho twanjirie gute mbao na niguo gwathire seriously maundu makiambia guthi nginya mwena omwe tondu me giti-ini andu makiambi kurealize riri utangithi uturerie president Maru ndungikona no anyita guyuka nginya hindi ya Moi nginya Mujaru akigia prime minister wao feki etagwo Oyugi Ogango no rikana Oyugi Ogango ucio nginya andu ni mamuturagiria Maru nigetha mone wira no anyita hindi yo ri gugituika riu andu amwe no fulani ri nio marona mawega na niguo tondu thigari ici turona tha ici twaragia gikabira gia Kalenjin thigari niki tondu gwatuikire ni yao MTC yaingiraga mundu wothe wa kuma na kundu kumwe no anyita riu no toima hau toka hindi ya Kibaki riu competition ya presidency ikiambia gukorwo ati utare giti-ini kana akuhe na president gutire kindu gigoka kwanyu which is true mumera hau niho guo etikitie ni undu ki miaka 50 kiria mari nakio ni gukua giakuire Kikomie kio igikua Saiso iria mari nayo ikigwa na remoge ko nake hiriria ari uregani-ini maundu makimuthie uru andu makiambi kurealize giti giki utaikarire giki gakuya enakio ndungikona wega 2010 constitution yegiuka drona botigeri drona tongori tu na utamendete tondu riri ekedekie ne dramirehe wega kuma span ya 27 riri dramirehe wega hindi othe riri ari prime minister riri niki atangira rikirie kirakwamite nituthie he mundu witwo Kalonzo Musyoka tondu no agweta nginya ndemo ga makueni nako hindi yo nake ari darling wa thikari nedroka hau niki arari nedroka hau riria governorship yokire ri 2010 constitution tukime promulgate 20 anakura 2012 ule 2013 ri ikiambia kuruta wira ri kware na sections oyo ari obunge mweshimiwa iria yaugite to devolve maindo mamwe tariu mai agirwo ko fully devolved thirikari nene igikwama na indo imwe twitikire igikwama ona Raila muthenya ungi ni arariririe uhoro wa maundu mamwe guthie thi igikwama ni undu wake bado uria uikarire giti ni enda go control nigetha aheanage andu mokae kumuona riu we wathani wa andu aya ngiukite atia ona no gutegwo ndigakuhenie no gutegwo nigetha moke nigetha kindu githi kwao ngukuhe example imwe handshake ya Uhuru na Raila ri Uhuru agithia githondeka githumo kuri haria mai-ini meri yari ho nguru MV Uhuru igithondekwo hari uguo boat ikiambia go park tondu ni hari dilapidated na handu hathukite muno aya train ikiambia guthondekwo ati nginya train ya mbere kuma Nairobi guthie Githumo after so many years ikiambia kuruta wira which is working up to today yokire ni undu ki ati Raila ni manyitana nao na Uhuru no anyita koguo Raila atangianyitania na Uhuru ri train ndingiaikurukire poti ya Githumo ndingiathondekirwo no anyita aya Kalonzo ni manyitana na Kibaki ni manyitana ni mambia mathondeka vice president na deputy president that time Kalonzo ndari na hinya muingi tondu ari vice ndangiapurire as much no anyita riu nikio ndrori atiriri na ndakuhe example with pure heart ati Raila tangianyitania na Uhuru gutingiathondekirwo andu amwe makiambi kunegena Uhuru arawa indo ciothe agatwara Githumo no Githumo kuratwarwo wiru ukiingiha which means andu amwe mateigo nginya guthondekerwo poti iyo tondu poti iyo irathondekerwo mumera bia icio cirario ni mumera itiukaga national treasury no igwa nginya akiri cia andu ria iko ithukite riu tha ici ri Raila ni anyitana na Ruto ni undu wake ati riu development icoke kuria maundu ma nie ndiramenda na nikio ndirakwira atiriri na nikio ndirarakara ngauga atiriri nikio ndirakwira ati maundu ma ndiramenda na hau niho ngukagira ria ngugaga atiriri ni ku develop guothe agekode mune ya karemeno ingi ni thondeko Turukana nigetha Turukana ya nene hari yagirari mwana waku agaruta wira ku tugaturaga haha tuthiurukite haha Nairobi wathie haraihu withika why do you have to do like that erigro mehna thukuru rakirwo Turukana ya momoro okay atirire mwashimiwa nera momorirwo niki tondu na mundu sira yaru ya thomeru kwa mwashimiwa ndia toke Eric arokira
uhoro wige atongoria na wiyendi. I know. Ni tondu no nyira tu focus tondu riri tukirana tutekwenda kuri guthe Eric ahutia ni tukorwo twina mundu who is who in the government. I know. Ni tukorwo twina Raila Odinga ati ona tari thirikari na korwo thirikari-ini. Ni tukorwo twina Kalonzo Musyoka tondu na hindi no Raila Odinga manyitana na ona thaisi ari ona kiugo ona thaisi hari ari no Samoni Ruto na mathondeke thirikari-ini. You see thaisi ri twina ino iretwo BBG ona ndeto cinginya gathiti-ini umuthi koguo Raila aroneka ta kiria aramba gutengerera ri ni kuhuria na gwake andu a family amatware mawira-ini na ndire na uru mundu ni ona ani muru wa maitu ndangigikua ni ngaragu ya ikorwo ni kwina ngaragu ya handu ingi mutwara no riu ni twagirwo gu complain ati tutirathinga tutirarumbuyo na andu aria twihokeirio tongoria aria tuinamagirira onao matitwiciragia mbere nene reke twambe turania kiuria kimwe Raila na mawaziri mana turonire waziri wa thitima atora thitima githimo gwiki rauga marakombire 14 billion na bilioni 8 araitwarire githumo ni turaria uri oru mangereke tuge atiriri aikoro orgaro ni aranegena ni gwekirwo ri ona riu gugikwa kanegena akoga niki mwasi twara githumo ciothe na Kenya kiri njari nikio yugire development thi kundu guothe tutige gutwara mwena omwe I'm very open na nikio jugire atiriri I'm very open gutiagirwo atiri Uhuru ni anyitana na Raila ati guthondekwo I was very open ona ni ndirahura gwakwa na ku ni mucii gutiagirwo gutwarwo bilioni 8 kuria kumwe gutari thitima that's nonsense ni haria ndutaga wira ta ndagitari ndirakora ati ndagitari ndiroraga list ngarora atiriri mera ni ithano ngwambia na mera ici nigetha thondeke mugikuyu mwe that's nonsense reke twamba tugwithania atiriri maina na ni wega muno tucoke hau twirane atiriri henya mucitagwo mega project tondu wira uria munene wa development wa divovirwo we county na niguo devolution ni rutaga wira kuko kwe mawira magavana makomaga na magire gukorwo makioneka uria mareka nigetha mawira mamwe makoneka makiruta wira umenye kinya irrigation ni devolved mai ni devolved no thirikari handu giriririo ni kuhura support project at the national level na juge goro ni horo ta wa demu ri twana demu turonire githi kinene na maitare haha ruguru demu iratuika ni cioka ni ciamberia contractor ni mathie site andu ni moya makati mao na matinga ni mainuka turi oha turatindika maundu macio ri maraingata minister wetagwo Rotici giti-ini no kinywa muthu tutiutheri twacokire kuona ici kinywa mai koguo reke tuge atiriri nima nikaba mundu ureka undu kindu gikone gukira indo ciurire cikora na ruhuho na gundu igatiriri ona igikombo kabaire hago tukiuga giki ni twanyithire na moko na tukihu nikio giki tondu muthe riu ni kiria kimakagia ni komba no ndiyugithiaga ku na ndi kindu ndona igika gutire project njeru ndero igikwo no mbeca na gukomba turakomba maina na report ciri ithiri cionaga bunge na algaro igire ati ni ithuĩ twahĩtũkirie watho gutire watho tocio bunge yahĩtũkirie na gutire watho wakĩhĩtũkirio ati itoĩ ati wakuga ati thirikari nene ati ndiriraga akorwo ni ihinda rĩa kwendia kambuni cia thirikari ati ndiagire kurehe bunge no andu nyamu itagwo cabinet ni ahĩtũkĩtie memo ya kuga ati to mwaka marifa authority kuma bunge makinya gwiciria kwendia kambuni ta iriku no hatire watho wahĩtũkirio ni bunge ya approve ucio ni horo wa executive order na icio executive order ni cituga ni misuse of power tondu gutire kindu giagire gukorwo ati ni kia public uthio gakihorithie ngengere bunge ta kohete ki rutha na namba igire njuge atiriri uhoro wa gai wa indo ni tweka tumenye ati budget ino yothe igeraga bunge na ni wega mubunge angimenya kwao gutire kindu gitagwo demu teo kana kile kingi riria demu irahĩtũkio bunge ri akara point of order akakiruga manako ri atiriri twagithie kugaya demu atia guku mugire demu ino ni gakwona ndiri yakwo nigetha bunge ikahota kuga bunge ina rutha rwa gucenjia budget yothe yumite treasury emeo batani ebange uria irona niguo kwagirire na me wa makora thini wa budget committee ukora gutiri kabire tari hau na gutiri mubunge waku makona yothe makora almost 30 utari hau
no magatiga gutengerera ati kanyu ka constituency ya gwake akariganirwo ni entire region no do interest icio ingi o juga o nao ungimarora matwaragwo ni do wa interest yao binafsi mundu aracaria kira giguthi gwake constituency akariganirwo ena representative ya entire region region igatigwo ikibege akainukia gwake muci it is not fair tukarostagwo na muthuri ta ndagitari na mahitia moimetio bunge na no marongirwo hau matiga gukorwo ati marakinya tondu umuthi president haria juga umuthi ni akoragwo akiuma nja ya watho ni haria project iria aheanaga cietagwo project cia roadside ati ni athie ni aheana project haha ndene thini wa budget ati mbeca coke gucario ni treasury njiro ni twagire kuthama biu tugaguthira procedure ya budget na tugakoragwo ati kiria giothe arauga araheana kiria githini wa budget tunuru ku ni gutuhiria thirikari ya budget ni yathondekirwo na mwaka wa thirikari ukihingwo ni wacoka wathi waheana indo ingi itahana cia mabilioni ma mbia treasury wa mera riu no nginya karenge project iri guthia na mbere imwe nigetha ci waheana cikionerwo fathi ucio ni mumathina na korwo no twitikire president ukiumagara kuri guthi urathi region ciaku ciothe thiu uthi ukaronji project iria uhitukitio thini wa budget tiga kuheana ingi cia roadside tondu ucio ni thina munene na itumaga kinya project ingi cikwambiririe irugame Eric on the same na tukiaria tondu turaria horo wigi rucio rwitu rwega na uria tungithondeka maundu no kuroneka tari o uria turathie na mbere tari uguo turacoka haria twambiriirie ni tondu taru for example Raila Odinga thirikari-ini na ndire na thina tondu nie ona andu mauga ati kaya fati ukorwo ri opposition ni ndi ku benefit opposition kana thirikari-ini tondu ona uria nio mara benefit nio metemagira thaiciri ndona nginya mundu gwitwo Orengo agicamukio ni tondu wa gukorwo akionania ta agreement iyo itabatie gukorwo igithie na mbere uria iragithie na mbere no ta njira atiriri bururi ateithika atia na BBG ngukura first ni ndimwe na Orengo tondu ni ona ni ndurajugite ni ndatigirwo nja ni ndiathire nao kurira magoka ne magatukora na gutire development ekagwo ni undu wi BBG development yothe yo ekagwo riria andu othe metikirite gukorwo thirikari ni imwe o turia tuigire thirikari ino ni ya UDA wi mwena wa Eregani kana ki thirikari ni UDA rute wira wayo according na ifuku riria matuheire ritagwo ki manifesto ya moigire ni megwika ati ni meku-reduce taxation uguo niguo ndirenda manifesto yao ni maugire thukuru ni cigukorwo iciamana uguo niguo ndirenda maugire university meku-reduce kia university no riu ni kwambata irambata manifesto yao maugire matioyaga thire ni thire wa 130 billion woetwo uguo niguo ndirenda kuona gukorwo manifesto ni rutaga wira gutigagirwo gukorwo kwina BBG na BBG yokire ni undu wa guoya wa thirikari no anyita ni guoya wa thirikari how riria Uhuru onire thirikari yake ni hatikitwo muno ni skumetwo muno ni Ruto agitha Raila nigetha ndigakimomoke guoya no anyita Uhuru riria Gen Z na na inegene ria neneha muno akiona he andu ane mekundengeria Ruto aroya Raila guoya nona koguo ri gutire development agenda ikoragwo handu hothe ha kunyitana na mundu winja nigetha ati gukona development ati kurugamia thirikari gutire thirikari ya gwite ingithi kwoyo gwake Embakasi North negene kupio acoke ethane na uria warugamite MP amwire ukaturute riu wira nawe koguo niguo amenaguo nigetha makirie ucio aranegena guo ucio niguo urehaga negative development wagirwo guthikiriria inegene riri uigwe inegene riri riranegenwo kuria nja rigututeithia atia inegene riu riranegenwo kuria nja ri tungithondeka maundu ri kana njite MP kuria parliament kuria thingira wo iregi ere ma MP ni moigwe inegene riri tane twirwo ni Minister of Information tondu niwe wina gutu kuria thi inegene riri ni ABCD abunge in your different committees oyai
o mundu oe point yake muthimo discuss muone ore inegene riri rigituika paper ya bunge tucenjie maundu mamwe that would be the best BBG no BBG eno ya kurehe mundu ati tunyitane ni turonire riu kunyitana kwa andu aya uria kutumite riu twina Moses Kuria nitagete giake kia kwa advice kiratinatinio riu ari advice agakanuthu na murio wa Oburu akarehe kanuthu koguo ara advice agangima riu ni advice kanuthu no anyita na bia matinenyura na mbeca riu ningi ni musaro ngari office secretary kocho icio ciothe tuge office ya Murio Odinga ina andu 10 icio ni iyo ni misara ya andu 10 na misara ona maundu mangi maingi nona hau ni twongerera kiria na riu twoya runi ruru ri ni twongerera kindu gitagwo recurrent expenditure koguo tufia tunini ni 0.0000 something % iguthi kwi kijana uyu ni twateithia Kenya tutinateithia Kenya riu at the end of the day ni ta ndiragaro no igwa wi included ngithikanie tondu Murio uria ni aringirie thikari-ini wakire murata wakwa pio ona twari nake campaign-ini twaikaraga nake haha na haha ari twari nake kindu gitagwo secretariat ya campaign no hau ndiraingirira ku nie ri haria nie njui ndiraruta wira ni haria thiaga ngona arwaru ngandika ka invoice riria ngariho tondu thirikari thaingirihanaga na mieri 3 days tariu macako mena mbia ciakwa riria makandiha niguo ngatara riu nie ndi wira kawaida no uyu angiko athie thirikari ni kiria ka advice Ruto tondu angiko Ruto ena advice aingi uguo na niguo Kenya eguire ri ndarigwo uria ko advice kwa gucenjie no nie ni ngwira my friend MP Gakuya ona ome BBG nino guti mundu utariho tondu thirikari niyo mathondekire ithuĩ nĩ gũka twokire reke njuge ithuĩ tondu noko ndeja tuge riu nani de party ya gũka nĩ gũka twokire twairwo kwĩrwo atiriri nĩ aya tuthondeke nyamu ĩno ũũ no Agakuya thirikari nĩ yao nĩ UDA o nĩ MP wa UDA manyitirire thirikari ĩno tondu ĩngĩkagwa bado nĩo magũithia thirikari tondu matigutire na kindu gitagwo sins of omission and commission o mundu ena sins yake thegio na tegire ma experts ni mararehirwo no how expert ni uhete wikemwe minister wa energy ni Wandai committee chairman wa energy no githe to nyumurahirwo wa kuria gaudi ati uginga ngai uiri chairman wa energy ni Oburu chairman wa senate wa senate wa senate ne ndo akwanyu ne brother ya Raila Oburu kogo energy othe thiete tako by the energy othe kianda niguo ona mbia cikwanyu ona mbia tigwito we rikuga ndirauga we ona mbia cikwa oya budget na muro ndi waruiru ndakwira atiriri no uria guthiaga no riu ri angiko ni expert ri angiko ni expert gwenda kuheana example ni ngerekano angiko ni expert moigaga thitima ne kugwa kwa ki riu energy yothe iko iyo niguo gwenda kukwira ikuria koguo gutire mugiku turaingirira kana muikamba kana muka niyo riu mena na niyo manegenaga thitima nikite atia goro matohe mbica ya kugwithia okay nyitira yoro uguo okay aya na nikio turoria horo gie atongoria aria turi nao kana methini wa thirikari kana methini wa BBG kana meko atongoria tucaguraga ri uigiririki wao kuragwa ri uriku na ngoro yao ri kana ni makona ngoro ya Wanjiku theine wao ni tondu mundu akaiga umuthi rucio athie mwena uria ungi ahutithio thiagiria akambia kuina rwimbo rungi maundu makaga gucenjia ndenda tuikirie tuke na nigetha tuinikiririe no nguka na mbeca gwithukira *283# tathaga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box cia ithathatũ cagũra ĩrĩa ũkwenda na nĩngũkũrehera mbeca ingĩkinya 500,000 kũthukĩra *283# tathaga ciringi 70 na ngiri ĩmwe box ithathatũ ĩrĩa ũkwenda cagũra nĩngũka ndũgathi kũraihu. Kameme TV. Friday tariki 25 na Jumamothi tariki 26 Kameme FM tunyitanire na Kameme TV
niturakunyita ugeni thiini wa monanio ma Farmers Expo maria makahanika Githunguri Stadium. We murimi wa ng'ombe cia iria niturakunyita ugeni ni ugoka ucamania na ndagitari a mahiu aria magakuhe githomo na mataro maingi megie urithia wa ng'ombe cia iria. Ni Friday tariki 25 na Jumamothi tariki 26 mweri uturi kuria Githunguri Stadium. We Ngai wahumukiire muoyo ndinda ya mami agikuhoya umuhe hinya wa kunjiara na ukimuhingiria, agikuhoya umuhe hinya wa kundera na ukimuhingiria, agikuhoya thereme na ukimuhingiria. We Ngai wa mami nima we Ngai wa magegania. Kwigwatira skiza tune Ngai wa mami tarugambi thimu-ini yaku hihinya *811 *227 hash wegwatira skiza tune Ngai wa mami thimu-ini yaku umuthi. Agikoro ni muri na kanitha na no mwende gukinyira ashirika aige makeria Kameme TV na K24 ni mari na mweke wa mwanya wa kumemerekia githomo mitambo-ini. Kumbukuhira riria mungienda ria kumemerekia hura thimu umuthi 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Na kisha moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyuizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Hey! Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa na Hanzo Hasashi. This type round ako na machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima, alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mavira nya kibisa Abiru Chwadi. Mwanzo firirida imewekwa. Wewe kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi, kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria muthenya wa kiumia nginya aramithi ciahanda thaa 4 cia utuko, nario muthenya wa Jumamothi ni ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ngalo cia mwanya thangio muno makiria ni twacokereria ndagika ta 10 uguo tuinikiriria ndereti yakwa rucini rwa umuthi na wi part ya ndereti ino ni tondu twarora horo wigi mwathanire witu ta bururi na atongoria ni matuteithagia kana ni hindi ya witemere na mundu akoragwo agitema karia ekwenda no tugithiaga na mbere Kenya Bengo negereria mbeca kwitukira *283 hash gatakata ga ciringi 17 na ngiri imwe box ni 3 muhotani egwitwa atia ndimune mbeca ciake. Mchindi ndiye anatafuta sasa, anaitwa David Wamae na bergetie na 466. Wamae Daudi niko wega. Mwana uliko kune Dodora niko wega kuutwira muheshimiwa riu ri no weka gato ni wikia kindu muheshimiwa tana umajikie mbere riu urete weka Dodora Deoka. Oyehoka. Okay. Box wa sagura riko? Ogu sagura namba 3. Beashigana. Dekera 601. Wona ki? Girigana. Thank you. Gatho cia mwanya wi mbere muno. Muno. Ini hau no kigucia mundu ungi umwe na hau uguo gukinunge gatunguru kwao pia. Ini na ugera muthenya mwega. Nayo ndo umwe. Asante sana. Asante.
Aya etagwo Daudi wa mai namba yake ni wayo irigeti uguo ne kule mwena wa Dandora Nairobi ni kwa muheshimiwa ni kwa Bakasi North na ndenda twinikirerie ndereti eno munyaka mwega urokete gwako ucio ni athie wega na muhesh tugicoko hari weri turamure kohoro bigie utongori uria tukoretwo twinaguo tondu tari uri na wa mwega ta wa muru Eric no akorwo na kapati kena ma iguru rigi ati waingira thirikari ni riu ni uthio menye uri ugwitahira kana niwe kana ni nyue no riu muno kuroneka tari andu makoretwo magithi gwitahira turerirwo kwina expert matwaro thiini wa thirikari na expert ya turerirwo ri turonire mundu gwitwo andu a ODM othe mathie thiini wa thirikari wa thitima niyo manyitireire treasury niyo manyitireire Johora heo ngane kwa mining mundu gwitwo Paranya nake araheo wira no doya so far ni chiji riko tuonete iria hindi ya mararija wa thirikari maraturite manegenete ate thirikari tijega wabera reka twambe tuthie on a very simple case study turani atiriri niki giki Professor Dungu atekaga badi arogereire ungejuria ri nindurehiciragia atiriri ati Kenya magoti ni mekugwa tondu kiria badi atwashuiria ni ati magoti ni megucoka thi omothe araturire kuongerera mekuongere koguo onake ni atura koguo rugo na nguga niwe waiga ati riu no nginya turora magoti megwika atia mekuongererwo thiini wa finance bill iria iroka kana thiini wa budget iria twinayo tondu finance bill idurivagwo ni budget aikuru biu tuguthio na mbere go short up kindu gitagwo tax regime tuguthio na mbere go tax mu Kenya ri badi kindu ratotaithia tondu kiraniro giaku kia mbere kiari gukorwo ati muhuko riu ni kugia indo na magoti ni mapungu nimekupungua ukiona kikiu hatire kugu ndungira gitumi kiari kiganu gia kuingata ndungu getho turehere expert ure toba badi namba igiri no aturehera wandai thitima-ini thitima turatugaga atiriri industrial power andu aitu no guthie marathie ni tondu wa magoti ma thitima ni thitima irituhire na ni tugukinyirira utheri wa thitima kila mahali na namba igiri ni tukurora kiama kire gutuma thitima igwe umuthi wandai ona ratwira riu ni kurehe mundu uretwo Adani na riu wa mbere kuga Adani kumuruga manake kumu support badi uria wahuraga Adani ri arare wa mbere gusupport ya Adani kinyarira Adani aratwikira project ni cia kanjo koguo ri mwakinya kuria gwitagwo prestigious house mukambirie kuina rumbo rwa royal family koguo mugatwika royal uguo ni kuonania atiriri ndiri kindu kinene twetereire ati tondu turahirwo experts ati ni megucenjia ndirona mundu gwitwo Maina in offering of change coming na ndirona tuguturo haria turari mark timing tuhore mundu witagwo mwananchi wa kawaida menyonyo turikiririe oria turari aria marokire mebange matemeke kia wega mainuke na bia cimehuko wajikwa tigwa hano atia ari okipege na wirole munene na muru ni thirikari cigakorwo cithondekagwo no Wanjiku we wira wa moka magatuika custodian wa indo cia Wanjiku mazo magakorwo no kumumunya Wanjiku tathere mende regime kainuka na indo Wanjiku wati gwakirehe mathire na ucio niguo murimu kuhuthira andu uyu ni ngurerie ndirageri kunyita wagaru guoko muno tukakata tugie na kiama tuni ati thirikari ya bũrũri wa Kenya moko-ini ma gwiciria Wanjiku on a genuine way ati bio ino ni people driven na maundu maria reka ni makuhutia ngoro ciake cia muikia wa kura uguo niguo thina na niko na andu ingi makinya ithurano cia Kenya makuga nie kura kwa ndiguthi guikia ndigute mathari ingi to ndari kindu ona miaka ona undu matheri na ni wega muno tundirikanagia ati bũrũri wa Kenya tuga mweka muno atugo gutiri kwagia na thirikari ya kugarurwo tukoretwo na thirikari cia guthurwo ni raia na raia ino turagekayaga o mahinda kwa mahinda tondu twamerera manifesto hana guthakara taru twararira tukimera ati nitukumuhe hasura fund na turirikana wega biria mwake wa thirikari aroire thirikari after covid kugo kora post covid undu wa mbere na mete biashara cia andu anini ihurito igathira thirikari cia andu ara metagwo SMEs hooking irari nguo tukiuraria atiriri watwera hasura fund ri yoka waugire andu maheo 500 na iria nyingi ungikomba ne 1000
icio nĩ mbeca cia kũrĩa na irio cianda nditorenda cia ngiri nĩ marakuhe kinya milioni 7 ukariukia we wagiteithie mundu uretwo Wanjiku naki aikorwo wa mutiga o thina-ini wamwirira kirikaniro hatari na ukamuhura nyamu itagwo proe ngoria thirikari wale no kuhe gukire hasora fund igukiruta wira ikombithie Wanjiku ana gone ngiri 5 akahota kugura fertilizer igiri agakihanda kiria arahanda nigetha mugitwarana nake no wamuhura munyonyo kwa hasora fund na no ni ruhuho ciraniro guti ni ciraniro twiragirwo cio thigatuka ruhuho. Okay, Eric tukinyikiriria na ndina ndagika imwe peke yake tugekathe tucenjie wathani uyu ni tondu tariu nona riu ni bilioni cigana turakomba 130 you see mbeca ici ri ni twari okuo na SGR no agweta twari kuo na maruni maria makombetwo nginya maria makombetwo ni regime ino macio muhoci mwe ruganda na kuria marathie no ni ati mbeca ici no ithio tukariha na ciana citu na ciana citu then no mbeca ici wacietha ri ndungiciona thaa ici uti mundu raciugiriria twari na uhoro wigi magoti abandi maragiriria muno ni moru thaa ici ni gucokia maracokia tugwika atia first of all Kenya 130 billion ha miaka 7 ni mukambia kuriha koguo ino ni 2020 kuga 2030 mukambia kuriha na ni mukona riu uria wajoria kiuria kiega muno Kenya egwika atia Kenya efange ethe wa gwika kuruta wira na hatari guteta tondu ni ithu tweikirie haha hakinya 2027 Kenya ndugakorwo emotional ndugathurane na ukabira na ndugathure MCA tondu ni wa kwanyu ndugathure MP na ukabira thura 6 andu acia 6 kuringana na uria urenda Kenya ihane na ndugagithure president tondu ni anyitanite na ng'ania kana mena ng'ania thura ngoro yaku no thure ngoro yaku ya ma hau ni tukeruta no twacoka guthi uria tuthiana mviringo uyu gutie kundu turathi wa keri Kenya ugithoma ngatheti ici na gutigo cihura ndiracihura ndugacithomage na hakiri cia Kenya thoma na ugi tondu ici ni icumagwo ihuthiragwo thaingi gutu confuse ni ndakwira ndwiciria uria ndauga gutu confuse na reke ngure kia muico hatiri handu Ngai oigire mundu fulani tiga kunyitwo hakiri ni bishop waku kana mu pastor wanyu wicirie kiria kiega twi haha ni undu wa ma bishop twi haha ni undu wa ma pastor ni uramenya kiria ndauga twi haha ni undu wa ki. Okay, thank you ni wega ni maithe makore mainikiriria muheshimiwa tamera matigona andu mpaka cia ko hena kaundu maigire wa mbere ndiramenya ciana ni racoka thukuru na ndiramenya basari ni very thone tondu ni ati ihinda riri ni rio ciana ciagiri gucoka na basari thukuru na mweri 28 niguo muthenya wa gucoka ni turekore muno gukuhoteka kimia giki igithira mbeca icio tumethere ni mwe thirikari na korirwo igucitie muno kuririce mbeca icio ona ndiri rallies no ithuĩ nĩ tũkũrora na mũndũ ũretwo fund manager ũrĩa twĩkari organization nĩgetha mbia icio ciethwo handũ hangĩ bũrũri na kiti icoka gũcokio icio ciacoka kũriricwo nĩgetha ciana icoke thukuru. Thank you. Gatho cia mwanya njoka na muthuri ogwitwo Gakuya muthikiriria kana uri uratwirorera ni aretha gite kia governor Nairobi hau ndaretetera na nie ni ndiramutetera atuike governor witu na agituika governor witu nake ndagithii haria riu atuike ati ngamuroro ogwo ndiramurora haha ndikanaga atiriri kanjo ndathirwo tamuigireirwo mandireire ni ukuhoera bunge gathurwo thatu andu acio ni moyo wega wa mundu uyu koguo nduthuragirwo uru waku ni mawega maku maroragwo koguo na ndatuika governor ri service iyo no nguthi na mbere kumahe na ni wa mbere ni atiri oro tuikara na Jacob kuria no go tuikara ndi governor Jacob ndagakorwo ho ni ngakorwo koguo mani jakanya na pero kamano ne wangiga kuya kaja wacha nene MP maro madandora gikari ubangi kaja donge kamwago e job kaja ilo ngono laiti mai ngama utegno sana ilo kamano nyati mama agikuwa haria maruga ndoiga ni mundu witu na timu wanyu ndakoragwo we wa murora uria irete ni hana mugukoe mukiria thengio muno
rathimo turi ona na ringi thank you gatha cio mwanya thank you mweciwa gakuya tondu mahinda macio tutikota guthira mbere ni tondu ria rititagirira muthamaki na ngikwiraga ciganagira macako ni kweheranira na nigetha tuingire thiini wa ikereka riu ringi tuthire mwena wa rugambi no mbere ya rugambi ni ati kuri na mbeca kwithukira *283 hash gatakata ka ciringi 70 na ngiri imwe box icio ni ithathatũ cagũre ĩrĩa ũkwenda no ihotanire mbia o box ina mbeca cingikinya nginya ngiri 500 kwithukira *283 hash gatakata ka ciringi 70 na ngiri imwe box icio ni ithathatũ cagũre ĩrĩa ũkwenda na nigetha ndagĩka nini iciguka tukiuma iharo-inĩ tukorwo tugiuka wina mbia na kuria kiugo kana uhoro wigie kumenya megie mucii ndugathie kũraihu.